icigo nyingi mbica ta ici cia weru nicio itungaga mundu kaunti-ini ya Laikipia na iria iratwika nicio kihumo kia ngucanio ya Aikari na arĩithia mahiũ mwena uyu. Toria mutungatiri Karĩra aratutariria ni ati arĩithia ya mahiũ mokaga kũrĩithia migunda iria mitiganirie na thutha ucio makarĩithia mahiũ mao nginyagia migunda iria Aikari ya marimite na guthukangia irio iria mahandite. Andu aria makoretwo mena migunda magatire migunda na makirega guikara migunda iyo moke migunda iyo nigetha tutige kugia na thina tondu andu acio arĩithi mokaga makaikara migunda-ini iyo na morio moiga tutire ene migunda ria magoka ni magatiga kuikara migunda iyo. Mutungatiri Karĩra ni ekite ihoya kuri thirikari ithingiririe aria matiganirie migunda utheri macoke makamionjorithie kana mamienderie aria mena itanya ria gukuria gicigo giki na oho kuigata arĩithia aria maramarĩithĩria migunda yao. Turahoya thirikari ĩtĩkĩre ngoro andu acio matigũka migunda iyo thirikari enderie andu aria mangihota guka guikara thiini wa migunda iyo. Munini wa commissioner wa kaunti ya Laikipia ugite ati thirikari ni itumite maabitha a kuiga ugitiri mwena ucio na riu Aikari no marie na sikinyenda na thayo. Ninajua mara kadhaa tumeweza kusukuma wafugaji kutoka kwa hii mlima wa Nguisusu, wale ambao wangetusumbua sana. Ndio sababu sasa tuko na amani ya kutosha, na sehemu zile zinginezo mmekuwa na shida, tumefanya mabaraza kadhaa ambao hata nyinyi mwenyewe mumeona ndio chanzo cha amani. Seneta wa Laikipia John Kenyua ni amenereirie mutugo wa maabitha a ugitiri mwena uyu kuria Aikari maugite makoretwo magitio indo itiganite ta irio niguo makaya mao marumbuyo. Ng'ombe wakibiwa hapa wakati askari wa NPR wanafuata, ni vijana wetu wanajua shida, wanafuata bila kuangalia nyuma, lakini askari wanapofuata mathi ya gahanini maturaga ni mahotire atetumethera irio. Kenyua ni oritie thirikari kuiga ugitiri mwena ucio kuona ati wonjoria mwena uyu urithi muno kumana na uici wa mahiũ uria uracungiriria ikuo cia Aikari matari na mahitia. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.